Nĩwanyita? Angĩkorwo nĩcio ingĩtũma njage muoyo. Angĩkorwo nĩcio cigũtũma twĩtanie na my nephew, atĩ arĩithi akwa na arĩithi ake marambĩrĩria mbara tondũ wa ũnyihu no kunderu wa kũrĩa mbũri irarĩa, the pastures themselves. Koguo niĩ kĩrĩa ngwĩka nĩ mbũri ciakwa ngũnyita heane. Ĩ kana keroti. Kamwe ndona ũrĩa wĩyendete, gĩtuĩka mũrĩithi wĩ wika. Ona ciakwa mbũri oya. Ndamwĩrire akĩmwĩra eka ũguo ĩ, we cagũra ũkwenda kũrĩithagĩria kũ. Na we wana warĩkia gũcagũra rĩ, kũrĩa gũtigania nĩkuo ndĩrĩkaga atĩa? Nĩkuo ndĩrĩithagia. Ndĩrĩithagia. Koguo you see now, and I was talking to God himself, one on one. They used to talk in dreams and at night, and you see, and he never relinquished, yeah, the goats and the camels. Na nĩ indo cia gũkũ thĩ icio. Akara cia gũkũ thĩ. Koguo tige gũnduĩra. Indo cia gũkũ thĩ. Ndikwaga kũramata. Atĩrĩrĩ, wanyona ũkaiga atĩ ndinakũhe. Ibrahimu ndaheanire. Na maragia na Ngai. We mwene. Niĩ nĩ iroto. Aikaria na ũhiũ wake. Nĩ iroto kũrota Ngai agĩkwĩra. Indo cia thĩ, reke ngwĩre, it's not a joke. It's not a joke. Ngwĩraga he mũndũ wathire gwĩ Kristo we mwene, akĩmũkora, akĩmwĩra, "Mũrutani, nĩ ndoka." "I'm here." "Nĩ ndarandi haha na niĩ ndirĩ ũndũ itekĩte wegemairie na gwetha muoyo wa tene na tene. Maathani nĩ hingagia, maũndũ marĩa magwo gwĩkwo nĩ njĩkaga, gĩcunjĩ cia 10 nĩ ndutaga." Wanyita? Kĩmwĩra macio mothe. By the way, akĩmũhe maũndũ macio mothe. Kristo agĩkira, akĩmwĩra tondũ mwanake ũcio arĩ mũtongu rĩ, akĩmwĩra atĩ, "Ĩka ũguo ĩ, thiĩ wendie indo ciaku, ũke wĩke atĩa? Ũnũmĩrĩre." Wanyita? Ĩĩ. The story ends there. Mũndũ mũndũ ati handũ hangĩ yugaga atĩ mwanake ũcio agĩthiĩ akĩendia. Arĩa mandĩkaga Bibilia matiacokire kuona mũndũ ũcio rĩngĩ. Hatirĩ rũgano rwake rũkorwo rwandĩkĩtwo beyond there. Na nĩwamenya nenge ngĩũririe Kristo atĩrĩrĩ, arabu rwanyita, athiĩ ahe athĩni. Rwaona aende akapatia maskini. Erirwo thiĩ wendie. Ũke ũnũmĩrĩre. And that was the end. Athire kũrĩra. Akiuga, "Ah, Kristo atoĩ ũrĩa ethete indo icio na hinya." Ona na gũkũ thutha gũtirĩ handũ hoka hakauga atĩ nake mũndũ ũrĩa werĩtwo nĩ Kristo. Gũtirĩ, gũtirĩ. Ona mũtharaba-inĩ hatirĩ handũ handĩkĩtwo atĩ nĩonekire hau. Jesu akĩambwo. Ĩĩ, ndwĩre angĩ akĩonekire nĩ agĩkua.